Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, tigagai gũtangĩkĩra mĩoyo yanyu o kĩrĩa mũrĩrĩaga kana o kĩrĩa mũrĩnyuaga, o na kana mũtangĩkĩre mĩĩrĩ yanyu o kĩrĩa mũrĩhumbaga. Kaĩ muoyo ũtakĩrĩte irio, o mwĩrĩ o na mwĩrĩ ũgakĩra nguo? Ta rorai nyoni cia rĩera-inĩ, atĩ itihandaga kana ikagetha kana igaita makũmbĩ, na Ithe wanyu wĩ igũrũ nĩ aciheaga irio. Ta imagine. Ĩĩ, nyoni Ĩni. Ciũkagĩra rũcinĩ kũina. Ai, ũracemania na nyoni na icembe. Kana na ciraca athiĩ kũrĩkia kĩbaru ibuti. Kana ĩgĩkũria payonia kana nĩ ĩroneka. Ĩkahande. Safi basi. Ah, nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kau Kamũingĩ ningĩtwo Man Simon. Niĩ nani ngetwo kata tũkĩhũmũka. Asante sana mwenda zake Sami Muraya. Eh, basi wĩngenagia mũno yugaga ũndũ tũngĩarĩrĩirie. Tũrĩ Tũrĩ ithuerĩ. ithuerĩ. Eh, because Waona nehia. Yes. Hau nĩho muorotaga mũikarĩte harĩa ũkamwĩra rĩu nĩwakena nĩ tondũ wa immaturity yaku. Waneneheire ũkĩgĩra thoko. Tũtingĩkinyĩte haha tũkinyĩte. Eh, aca, eh, nawe rũnua rũu rwaku rũhana kĩbeni ndũngĩkira. Ĩĩ. I miss you. Yes. Eh. Ingo nĩ mworanirwo. Ndũĩ. Eh? Ndũmenyaga bata wa kĩndũ rĩrĩa kĩ hau. Yes. Aca, ũmenyaga bata wa kĩndũ rĩrĩa gĩta Gĩtarĩ ho. gĩtarĩ ho. Ĩĩ, kĩehera. Gĩathiĩ rĩ, Ĩĩ. hĩndĩ ĩyo nĩguo ũmenyaga bata wa kĩ Wakĩo. wa kĩndũ kĩu. Kaingĩ na kaingĩ indo iria cikoragwo itũrigicĩirie o mũthenya o mũthenya rĩ, Ĩĩ. you even don't learn how to appreciate them. Yes. You only appreciate them when they leave. Okorwo nĩ kĩndũ ta kĩu, when you don't have them, Ĩĩ. hĩndĩ ĩyo nĩguo appreciataga. Yes. Na ũkambĩrĩria kuona haiya anga ti itherũ Ĩĩ. hararĩ na part kĩndũ kĩu kĩrekaga atĩa, Kĩra playaga. kĩna playaga. Rĩu Ĩĩ. now put that now into a human being. Yes. Ĩĩ, mũtumia ũcio Ĩĩ. waku Yes. ũrathambagia nginya mbabu. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ acoka nĩ aciĩ. Wakora mbabu ĩ theru. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ũraraga ũrĩrĩ. Ĩĩ. Ũgakora korĩrĩ, by the way, nĩ kega. Nĩ kare wega. Kare wega. Ĩĩ. Rĩu nĩ arĩkĩtie gwĩka atĩa? Gũthiĩ. Nĩ arĩkĩtie gũthiĩ. Ĩĩ. Ũrathambagia nyũmba, ũkabanga maũndũ kũu magaikara wega, ciana na andũ ĩ. Ĩĩ. Eh, no korwo rĩngĩ nĩ noise maker. Yes. Tondũ nĩ gũkĩrĩ noise makers matiagaga bata wao. Aca. Aca. Ĩĩ. No agĩkorirwo e mwena ũrĩa ũngĩ ningĩ extreme. Yes. Ona gathuri kau. Ĩĩ. Ĩĩ, wonaga hau. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩngĩ nĩ gokaga gakundĩte ciako igĩrĩ Ĩĩ. kana ithatũ, gagekinyĩra. Ndũĩ gwĩ tũthuri, by the way, matarĩ maũndũ maingĩ. Ĩĩ. Thĩna wao tu ũkoragwo atĩ oro atĩ rĩngĩ nĩ arĩ tũngĩmĩta kĩ? O, no nĩ ta hobby. Ĩĩ. Ĩĩ. Ya gũkunda. Ĩĩ, ya gũkunda gwake nĩ hobby. Na atakugithĩte ona ndaragia. Ah, we, anyua rĩu yangĩkorwo ĩ hobby ĩyo. Aragia ũtukũ mũgima. Nĩ ekwaria. Ĩĩ. Akĩgĩranagia ndeto. Ta imagine. Ĩĩ. Ũtuĩkaga ningĩ nĩ wauma worĩra gathuri kau. Ĩĩ. Ta makokaga thayũ. Yes. Ĩĩ, na Ĩĩ. gũkũ njokaga thayũ ũkarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ andũ makoragwo mahana atĩa, kaĩ mataragia? Ĩĩ. Ĩĩ, na nĩguo ithe wa nũngari aragia. Ĩĩ. Ĩ kĩũndũ kĩa mũthemba rĩu ta ũcio. Yes. Because rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ mũnyuitithanĩtie mũnyuithanĩtie mata, Ĩĩ. mũkamenyerana. Ehe. Rĩu kĩrĩa kĩngĩmũthũkania na gĩtige kĩherie muonere wa ũrĩa ũmuonaga rĩ, Ĩĩ. nĩ rĩrĩa watuĩka atĩ nĩ woya ndeto icio watwarĩra andũ a Andũ angĩ. andũ angĩ. Ĩĩ. Acio nĩo makoyaga another perspective. Yes, Tondũ yake. nĩo makũragia atĩrĩrĩ, Ngai, Na ũtũraga o hau. Nĩ wanyita? Na nĩ womĩrĩirie ihinda rĩu rĩothe yani. Ĩĩ. Eh, we, eh, kama kwĩ free. Let me tell you. Yes. Eh, there is a story ndakwete tene muno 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 makiria. Ĩĩ. Tondũ ndiũĩ kana nĩ ũririkanaga rũgano rũrũ of a certain lady warĩ ũrata na mũtumia ũngĩ mũrata, Ehe. ũrĩa nyina wa Wangarĩ angĩkorwo hihi o itũra-inĩ rĩu rĩa kwanyu rĩ, kana nyina wa Mbũrũ angĩkorwo nĩ arĩ mũrata ũngĩ. Ĩĩ, o kũu itũra-inĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, the problem was mũthuri ũyũ wake rĩ, mũthuri ũyũ akĩbutwo wĩra. Nĩwanyita? Ĩĩ. Abutwo, rĩrĩa abutirwo wĩra rĩ, na mũthuri akĩambĩrĩria kũhacũ here and there, kũgeria kana nĩ rũkwenja, no maica marĩa maikaraga mbere ĩyo rĩ, makĩhana ta mararega gũco Gũcoka. Gũcoka. Na mũtumia ũyũ ndaraigua ũrĩa aigagwo mbere-inĩ ĩrĩkũ. Ĩ, mbere-inĩ Mbere-inĩ ĩyo. ũyũ abutĩtwo. Ĩ, na nĩ akĩonaga, akĩona atumia maica marĩa maraikaraga, atumia a itũra rĩu maica marĩa maraikara, but there was this close friend of hers. Haya, agĩthiĩ akĩmwĩra, rĩu rĩ, niĩ nĩ ndĩrona ta ngũnogio nũ Nĩ mũthee ũyũ. Nĩ my husband. Juu Kitu ya kwanza, amekuwa mtu wa makelele. Nĩ atuĩkĩte mũndũ unpredictable. Iũndũ cia mũthemba ũcio. Na ona nĩ arahũri. Nĩ arahũrire. Nĩ arahũrire. Rĩu gwĩ tũthuri tũkoragwo twĩ tũru, tũticokagĩrio ona tũtarĩ wĩra. Gaka nĩ kamutera no karanegena. Nĩ kamutera no karanegena na kona gaikie rũhĩ gatirĩ wĩra. Egũkwaga Adamu. Ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ona nĩ ndamaka atĩ mũthuri ũcio no agũikie rũhĩ. Niĩ ndamenya mũthuri ũyũ wakwa no anyita. Mũthuri ũyũ wakwa ndarĩ ona njorota kana akanduĩra tũta. No anyita. Ndarĩ anjorota kana ageka atĩa. Akanduĩra tũta. Akanduĩra tũta. Ũndũ ũcio nĩ wacinkire thĩinĩ wa wa hakiri, meciria ma mũtumia ũrĩa. Ma mũtumia ũrĩa. Rĩu agĩkĩrigwo atĩrĩrĩ, andũ aya nĩguo maraikara wega, mũthuri wake amũtiritaga wega, no anyita iũndũ cia mũthemba ũcio. Then it happened, no mũthuri ũyũ nake no aragetha wĩra. Nĩ umaga agathiĩ agawacoka na rĩngĩ na rĩngĩ ona nĩ ekũhoya ngari ya mũtumia ũyũ, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ arakenda gũthiĩ handũ presentable. Presentable. We kwĩ mawĩra ũtathiaga kũria Oro ũguo. Wĩ magũrũ. Thiĩ ũrũgame ngĩti-inĩ ũragie soja obici nambari kani. Kwĩ mawĩra ũtathiaga kũria wĩ magũrũ. Nĩ twathiĩte kũria wĩra wa delivery. Nĩ ũrenda gũkua mĩrigo, ũcoke ũcoke ũrenda gũkuĩra akuona wacuka matatũ-inĩ. Na ũrenda ũheo kawĩra ga kũrutaga indo industry ũgatwara Mĩrũ. Ĩĩ, ũrenda na ũrona ũgĩcuka matatũ. Rĩu mũthenya ũcio rĩ, agĩkĩhoya mũtumia kĩ? Ngari. Ngari. Agĩkĩmwĩra, ndĩrenda gũthiĩ kũria wĩra handũ, and please, ndagũthaitha, ũhe ngari. Ĩĩ, thiĩ na ngari yaku. Ĩĩ, ũmũthĩ. Fortunately mũthenya ũcio rĩ, nake mũtumia arĩ o obu. Obu. Nwanyita? Yes. Arĩ obu. Na mũthuri agĩthiĩ na akĩona, by the way, the wĩra. same same day akĩona wĩra na akĩandĩkwo. Agĩkira akĩona nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa mũtumia wamũkirĩrĩirie naguo rĩ, na gũkirĩrĩria gũkũ na kũmwenda o gũkũ rĩ, ona mahĩtanĩtie rĩ, akĩona kĩndũ kĩa mbere kũmũgũrĩra kĩndũ gĩtagwo tũmaraci na agũre kĩndũ gĩtagwo tũmahũa. Wanyita? Yes. No rĩu rĩ, unfortunately mathaa magĩkĩrũka make, tondũ wa jamu na ndũĩ, koguo mathaa marĩa guo nĩ gũkinya mũciĩ rĩ, agĩkinya e mũcere. E mũcerere. E mũcerere. Rĩu nake mũtumia rĩ, ekũrĩa nyũmba rĩ, ndũĩ no akĩmwetereire. Agĩkira akĩona mathaa nĩ thaa cigana. Wanyita? Nĩ gũtukire. Nĩ gũtuki. Mũndũ ndarĩ arakinya. Ndarĩ arakinya. Na araiga no gũka areka atĩa. Arĩ o njĩra. Arĩ o njĩra. Haya, thimũ wĩthirĩre mwaki. Ya mũthee. Ya mũthee. Yathira mwaki. Agĩkaca na manjamu we, ta njamu iria ciakoragwo na gũkũ nĩ Utawara. Ndwaririkana njamu iria ciakoragwo na kũu? Yes. Ciaigagĩrwo mbu. Ta icio agĩkacana nacio nginya agĩtuĩka nĩ aki Nĩ akinya. Nĩ akinya. Rĩrĩa akinyire mũciĩ rĩ, ũrĩa mũndũ aumaga ngari-inĩ ũkahingũra mũrango rĩ, atũnganire na mũtumia. No anyita? Na mũtumia na bagi. Koguo mũtumia nĩ apakire nĩ kuma areka atĩa. Arauma. Ona in fact kĩrĩa gwetereire nĩ ngari na aikara eke atĩa. Athiĩ na matatũ. Athiĩ na matatũ kana Ore. Na nĩ ũtukũ nĩ kũra arora. Rĩu matũnganire nake, matũngana, rĩrĩa matũnganire rĩ, agĩkĩmũria, "What's up?" No anyita. Ũhorerie thimũ. Rĩu ona ndekwaria. Ona ndarĩ ũndũ ekuga, no gwĩtia cabi. Rĩu ona ndetereire akĩrutĩrwo mahũa ĩ na tũ chocolate na tũmaraci. Na tũmaraci kĩtũrĩa atĩa. Akũgũrĩirwo. Nĩ kuoya bagi yake, ndũĩ he maũndũ mangĩgũthitũra. Ĩ ndũ wau pigwe na butwa. Ĩĩ, tondũ we ũgũkinya na rĩu hakiri-inĩ ciaku kwanza rĩu ire cirĩ excited. Na ndũrĩ ũrera mũtumia nĩ wonire wĩra. Kĩrĩa ũmũigĩire tu ũke na mahũa nĩgetha akũhagi. No mwĩre atĩrĩrĩ, nĩ Ngai. Thank you mũno. Nĩ God mercy. Ithe tiguo? Yes. Ni God manze. Mercy. Wanyita? Ũmwĩre ũguo. Wanyita? Ũcoke ũkĩmũnengere tũmahũa. Ũmũnengere na tũmahũa. Tũmaraci na tũchocolate. Na tũcokorĩ, tũindo tũtũ ũkũmũrehe. Ũkũmũreheire. Ũkũmũreheire. Rĩu acemanirie na mũndũ rĩrĩa amuonire nĩ kuoya bagi yake, kũhuria bagi yake na agĩthiĩ akĩhingũra buti ya ngari na agĩikia kĩ? Bagi. Bagi. Na akĩhinga buti na akĩrurumia ngari. Haha hena mahũa, hena tũcokorĩti na hena gakoroni. Wanyita? Yes. Ona ndekũrũgama kũria nĩ ciao. Aca. Aca, eciririe ici no nginya ikorwo. Nĩcio itũmire mũthee acererwo. Nĩcio itũmire eke atĩa? Acererwo. Atinda handũ arũgamĩte ngĩti arega gwĩka atĩa? Kũhingũrwo nĩ gũtwara gũtwara. Gũtwara gũtwara. Ũra mwaki. No yathiĩ kũ? Athiĩ kwa mũtumia ũrĩa friend yake. Yes. Nĩgetha ararĩrĩre kũu. Nĩgetha eke atĩa? Akaroka gũthiĩ rũciũ rũcinĩ. Akaroka gũthiĩ the following day. Ĩ tondũ nĩ ũtukũ. Athiĩ tondũ nĩ athire rĩ. Na akĩhingũrĩrwo gate rĩ. Aiguire mũndũ ta ũrĩa ũngĩkorwo gwaku balcony. Akĩrumana. E igũrũ. Akĩoyaga indo agĩkaga atĩa? Agĩikagia thĩ. Agĩikagia thĩ. Arora haha thĩ rĩ. Akĩona mũtumia. Akĩona mũtumia ũrĩa mũratawe. Athurire ko ke igũrũ. Ko gaikia indo. Na augire ndarĩ orotwo nĩ. Augire ndarĩ orotwo. Augire ndarĩ atĩa? No nĩ amũgũthĩte rũhĩ na ndarĩ wĩra. Ũyũ rĩ, nguo ciaikagio kuma balcony-inĩ na ndoo ciake igĩikagio. Ũyũ haha thĩ agĩthaitha. Agĩthaithana. Agĩthaithana. Ũyũ mũratawe rĩ, akĩrora. Akĩona na mũratawe rĩ, nĩ mũringari. Nĩ mũringaringe. To indo araikĩrio. Ena ma black eye. Moyanire magĩcoka gwake. Macokire kũrĩ ũyũ ekũraga. O ti gũkĩingatwo kũingatĩtwo nĩ kuma. Nĩ kũrĩa kũra, ũyũ nĩ kũingatwo. Ũyũ nĩ kũingatwo. Rĩu rĩ, ũkwendio na gũkũ nja. Ũte gwaku. Ũte gwaku. Ũcoka kũnyita reality. Ngai, ũcio nĩ kũroraga. Maraire kũu. Rĩu ona mũthuri wakwa mwĩra akamwĩra atĩrĩrĩ. Rĩu ũthire, niĩ ndinahota gũkwĩra nĩ nyonire wĩra. Mahũa macio maima maku. Yes. Chocolate ciuma ciaku. Koroni yuma yaku. Nĩ ũndũ wa ũrĩa ũngirĩrĩ? Ũngirĩrĩirie. Ũngirĩrĩirie. Ũcio akiumbũra akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndũraga ũguo. Ona ũmũthĩ nĩ kũrĩa wangorerera. Niĩ ninganingagwo. Oi, Ngai atũiguĩre tha. Kenera Pale. Oh, yes. Rwĩmbo rwĩtagwo o ũguo atĩ ingĩtĩkĩrĩka nĩwe. Na nĩ rwĩmbo rwega. Mũno. It's a nice song, it's a nice Yes. tune there. Yeah, yeah, yeah. Onokorwo he hĩndĩ ĩngĩ rĩgĩte kũigua mũtungatĩri ũmwe akiuga we ndangĩkĩhinga gwĩtagwo kũhinga nakĩ na kũhoya. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Ngai aheaga arĩa matetĩkĩtie o ũguo tũhũ. Na ngĩona ta he kaũndũ arauga we. Ngĩnyita na ngĩona ta he ũndũ arauga. Akiuga we ndangĩhinga na gũtinda akĩhoya igũrũ rĩa maũndũ marĩa Ngai aheaga arĩa matetĩkĩtie o ũguo free of charge. Yes. For example, Arĩa matetĩkĩtie no mararĩa na makanyua na magakena. Na matiĩhingĩte na matioete. Matiĩhingĩte na matioete. Ngĩigua ta he kaũndũ mũndũ ũcio ekugaga ai. Atĩrĩrĩ, nakuo kwa tondũ ndigathiĩ kĩmumu nĩ mũndũ na rĩake rĩ. Atĩrĩrĩ, nĩ aigire wega. Aigire wega biũ. Tondũ rĩu ona ũngĩkĩrora o mbuku-inĩ ĩyo rĩ, gũkĩrĩtwo atĩ Ngai nĩ aheaga andũ ake gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua me toro. Na nĩ twerĩte mũconi ũguo. To nginya ũroke rũcinĩ rwa tene. To nginya wĩhinge na ũhoe ũthiĩ kĩrĩma-inĩ. Gwĩcia kwĩhinga na gũthiĩ kĩrĩma-inĩ no anga maũndũ manene. Marĩa manene. Ndigwĩcia kana waguo kwĩhinga na kwĩhinga na gũkĩhoya mũno. Ndũĩ kwĩhinga. Kwĩhinga ti mũcetho. Aca. Ũririkane kwĩhinga by the way nĩ gũthiĩ nginya ngurunga-inĩ. Andũ rĩngĩ ũtarakĩonwo. Wathiĩ na kĩrĩkanĩro. Ndũrarĩa tiga ũrigwo kũnyua tũmaĩ. Njoka ciaku ũmenye itimenyaga nĩ wehinga. Mũtikomũrana mwĩrĩkanĩire. Hatirĩ handũ ciandĩkagĩra citation. Tũtirarĩ kĩ ũrenda. Itiandĩkagĩrwo citation. Ĩrĩa twerwo haha. No rĩu we wĩ hia. Yes. Yes. Ngwĩciria no anga maũndũ manene. Tondũ in fact I tend to think even in the book. Yes. And I think it is in Matthew around chapter 6. Eh, nĩ twainaga karwĩmbo na nĩ twainaga karwĩmbo karĩ ga tene mũno kaigaga atĩrĩrĩ, mbere ethai ũthamaki wa Ngai na ũma waguo, na icio ingĩ ciothe nĩ mũgwĩka atĩa? Nĩ mũkũiyũrĩrĩrio. Mbere ethai ũkĩ Mtajaziliwa. Ngwĩciria nĩ twainaga, "Seek ye first the kingdom of God and and his righteousness, and all those things shall be added unto you." Hallelu, hallelujah. Akarigana. Nakuo thĩna nĩ atĩrĩrĩ, indo icio ingĩ nyingĩ na icio nene rĩ, Acha, indo iria Ngai arahe arĩa matetĩkĩtie ndaguo gũkũima we. Nĩ relative na kĩrĩa niĩ ingĩhota Nĩguo kuona. Wĩna problem na igũrũ. Have a problem. Tondũ kĩrĩa ũngĩheo no We andũ arĩa matetĩkĩtie kwĩ Ngai, ta mũndũ ũtũraga anagĩrĩra gũkũ akaiga nĩ atheist. Na no arĩaga na akanyua na akehumba. Na we wĩ gũkũ rĩu ũtukũ mũhoi wa rwĩga. No. In fact, we can even check. Gatũrore handũ hau. Gakũrorere nĩ ha. No ndĩreciria nĩ Mathayo 6, tondũ nĩ ngũririkana icio nĩcio tũigaga ciĩ kĩrĩa ciĩtagwo Bible verses. Ngwĩciria nĩcio tũigaga tene. Kamũhari ka Bibilia. Ĩĩ, tũmĩhari twa Bibilia kau nĩ twaigaga, koguo kau gatingĩriganĩra, kau gakoragwo koretwo thĩinĩ wa ngoro yakwa atĩ nĩ Mathayo 6. Mathayo, thamaki wa igũrũ. Ĩĩ. Thikĩrĩria, ĩĩ, tũthome haha mbere, twambĩrĩrie 25. Nĩ tiguo? Ĩĩ. Twambĩrĩrie 25. Yes. Nĩgetha ngwĩciria nĩ ũru mũno ona ũgĩthiĩ kanitha nĩgetha ũheo mũtu mahĩtia, ĩ kana mũkaheo mboco. Na tondũ ndirĩ ngwĩka atĩa? Nĩ kuonania hena ndũrahanda, wĩna problem. Tondũ ũcio ũkĩhetwo rĩ, Thikĩrĩria, thikĩrĩria ũrĩa Kristo aratwĩra hwainĩ wa ũmũthĩ, kũrĩ tarĩki 20 August. Arauga atĩrĩrĩ, "Nĩ ũndũ ũcio ngũmwĩra atĩrĩ, tigagai gũtangĩkĩra mĩoyo yanyu o kĩrĩa mũrĩrĩaga kana o kĩrĩa mũrĩnyuaga, ona kana mũtangĩkĩre mĩĩrĩ yanyu o kĩrĩa mũrĩhumbaga. Kaĩ muoyo ũtakĩrĩte irio, o mwĩrĩ ona mwĩrĩ ũgakĩra nguo? Ta rorai nyoni cia rĩera-inĩ, atĩ itihandaga kana ikagetha kana igaita makũmbĩ, na Ithe wanyu wĩ igũrũ nĩ aciheaga irio." Ta imagine. Ĩĩ, nyoni Ĩni. ciũkagĩra rũcinĩ kũina. Ai, ũracemania na nyoni na icembe. Kana na ciraca athiĩ kũrĩkia kĩbaru ibuti. Kana ĩgĩkũria payonia kana nĩ ĩroneka. Ĩkahande kana ĩkĩnegena atĩ ta rĩu mbura nĩ ĩraura, matirahota, itihotete kũgetha. Mbembe Aca. itiroma. Mbembe itiroma, ũraigua nyoni. Aca. Ĩ. Rĩu rĩ, Kristo nĩwe ũrarĩria andũ aya. Aramera, tigagai gũtangĩkĩra mĩoyo yanyu o kĩrĩa mũrĩrĩaga kana o kĩrĩa mũrĩnyuaga. Koguo he maũndũ matagwo gũkũgia, kĩrĩa ũkũrĩa na kĩrĩa ũkũnyua. Na kĩrĩa ũkũnyua. Ona kana mũtangĩkĩre mĩoyo yanyu o kĩrĩa mũrĩhumbaga. Na agagĩcoka akĩheana ũhoro wa nyoni cia rĩera-inĩ, atĩ na Ithe wanyu wĩ igũrũ nĩ aciheaga irio. Githĩ inyuĩ mũtikĩrĩ bata mũnene kũrĩ cio? Ararĩria etĩkia. Ĩĩ, ararĩria etĩkia. "Na inyuĩ rĩ, nũ wanyu ũngĩkĩhota kwĩongerera kĩũga gĩake mũkono ũmwe nĩ ũndũ wa gwĩtangĩkĩra? Na nĩkĩ gĩtũmaga mũtangĩkĩre nguo? Taranagiai ũhoro wa itoka cia gĩthaka, ũrĩa ikũraga, itiĩnogagia ikĩruta wĩra kana ikogotha ndigi. No ngũmwĩra atĩ Solomoni arĩ na mwago wake wothe, no ngũmwĩra atĩ Solomoni arĩ na mwago wake wothe ndagemete ta kĩmwe gĩacio. Atĩrĩrĩ, inyuĩ mwĩtĩkĩtie o hanini, akorwo Ngai nĩagemagia ũguo nyeki ya gĩthaka, ĩrĩa ĩgũtinda ho ũmũthĩ na rũciũ ĩkaroka gũikio icua-inĩ, Githĩ ndangĩkĩria githĩ ndangĩkĩria mũno kũmũhumba nguo inyuĩ? Rĩu haha nĩho rĩu tũrathiĩ. Tondũ ũcio rĩ, tigai gwĩtangĩkĩra mũkiugaga atĩrĩ, tũkũrĩa kĩ kana tũkũnyua kĩ? Weekend ĩno nganyua hau hatiandĩkĩtwo. Hau hatirĩ ho. No nĩ Yuma part ĩyo ya yuma part ya- kũnyua kũnyua kĩ. Ĩ, Ĩĩ. ũrerwo ũtige gwĩtangĩkĩra mũno. Ĩĩ. Ndwanyita? Ĩĩ. Haya. Ona kana tũkwĩhumba kĩ? Nĩ ũndũ indo icio ciothe nĩcio imathagwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ. Hau na nĩho ngwendaga ũnyite. Ĩĩ. Nĩ ũndũ indo icio ciothe nĩcio imathagwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ. Ĩĩ. The Gentiles. Yes. Those who never believed in Christ. Ĩĩ. Amerire akĩmera, those are the things that they are looking for. Ĩĩ. And they are getting them. Gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kũrĩa. Na gĩa kwĩhumba. Na gĩa kwĩhumba. Yes. Ĩĩ. Macio nĩ maũndũ marĩa mateng'eranĩtio namo nĩ kĩ? Nĩ Nĩ andũ a ndũrĩrĩ. ndũrĩrĩ. Ĩĩ. Rĩu gĩthikĩrĩrio ũrĩa acokire akĩmera, tondũ ithe wanyu wĩ igũrũ nĩoĩ atĩ nĩ mũbataragio nĩ indo icio ciothe. No ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai ona ũthingu wake, nacio indo icio ingĩ ciothe nĩ mũrĩkĩragĩrĩrio. Ĩĩ. Mũcarie ũthamaki wa Ngai. Ĩni. Ĩĩ. Ĩni, no thingu waguo. No thingu waguo. Nacio indo ingĩ ciothe nĩ mũrĩkĩragĩrĩrio. Ĩĩ. Ũngĩona ũkĩrarĩra rĩ, wĩna setting ĩtarĩ proper mwena ũkonainie na Ũthingu. Ũthingu. Na kũmatha ũthamaki wa Ngai. Na ũma waguo. Ĩ, tondũ Arorori Ngai nĩwe atĩrĩ. ũrakũhinyĩrĩrĩria. Imagine nyoni ya rĩera-inĩ ĩgĩũkĩra rũcinĩ ĩhũnu na we nĩ ũrarĩire. Na ndũrĩ wacemania nayo ĩna ikũnia. Ũrona nyoni na gũkũ igĩtwarithia matinga. Ĩrĩ kũrĩma irarĩma. Wacemania nacio? Aca. Kana ĩnyitĩte raini ya kahũa. But can I tell you? Reke ngwĩre. Gatagatĩ ka maũndũ marĩa matagĩrĩirwo gũkora mũndũ. No ũhoro ũcio wa kwaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Yes. Gatagatĩ tiga nĩ kũrĩa tu thĩ ĩno ĩikaraga ũrĩa ĩtarĩ. Nĩ aikarire the opposite. Yes. Can I tell you? Gũtirĩ hingo ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũgũthĩna nĩ ũndũ wa kũhe mũndũ gĩa kũrĩa. Aca. Na mũndũ ũcio nake rĩ, nĩ erĩtwo atĩrĩrĩ, na nĩ mwathĩrĩre atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa agĩa na hinya wa kwĩrutĩra wĩra rĩ, nake ndakagũtare. Thĩ tiguo? Yes. Koguo ndageke atĩa? Ndakagũtare. Ndakagũtare. Gũgĩcoka tũkĩgĩa rĩu kaũndũ kangĩ kaingĩrire thĩ ĩno ka andũ metobothagĩrĩra. Mũndũ ũkwenda o kũgĩa na ndekwenda gũtambũrũkia guoko. That's the reason. Yes. No Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩ, ũcio ũheaga nyoni cia rĩera-inĩ gĩa kũrĩa rĩ, na anga we ndũrĩ na bata gũkĩra nyoni icio? Ĩ, naguo. Ĩ. No nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ, mbere twambe twethe ũthamaki wa Ngai. Seek ye first the kingdom of God Yes. and its righteousness, Yes. and everything else shall Shall be be added. added unto you. Yes. Ĩ. Koguo ũngĩona ũgĩthiĩ kwĩhinga nĩ ũndũ wa irio, Ĩ. ona ndwaguo kwĩhinga nĩ ũndũ wa irio tondũ ti arĩ nĩ ũkĩhingĩte. Ĩ. Ĩ. Tondũ nĩ ndũkĩrĩte kĩndũ. Ũtakĩrĩte kĩndũ. Ĩ. Kana ũkehinga nĩ ũndũ wa nguo. Yes. Then maũndũ macio nĩmo Kristo aria ũhoro wamo. Ĩ. Aria ũhoro wa kũrĩa na kũnyua na gwĩka atĩa? Na kwĩhumba. Na kwĩhumba. Ĩ. Nĩ tiguo? Maũndũ macio maigana? Matatũ. Matatũ. Tondũ araiga maũndũ macio even the Gentiles, Yes. arĩa matetĩkĩtie, the unbelievers. Ĩ, ona mo no mamathaga. And they don't pray for them. Yes. Yes. Ĩ. Kana nĩ ũracemania mũndũ ũtetĩkĩtie njaga? Atĩ tondũ ndetĩkĩtie. Atĩ tondũ ndetĩkĩtie. Kana ndarĩte, ndanarĩa tondũ ndetĩkĩtie. Atĩ ndanarĩa tondũ ndetĩkĩtie. Ũcio tũrauga gũtirĩ Ngai. Mũndũ ũcio nĩ tondũ atũrĩte aigĩte gũtirĩ Ngai. Nĩkĩo ararĩire. Ĩ. Atĩrĩrĩ, seek ye first the king. Na nĩkĩo ngũkwĩraga atĩ ndanyitire ũndũ ũcio mũndũ ũcio arenda kuga, mũtungatĩri ũcio, tondũ aigire it is not even fair harĩ believers arĩa metĩkĩtie, if you truly believe. Na rĩrĩa wĩtĩkĩtie rĩ, you even don't have to. Ona na moira maya marutagwo. Tĩ twacemania ngakĩanga ũira, ngakĩanga Kristo no mũmenyereri kana ciathire ciaikũrũkire. They are neither here nor there. Yes. Let me tell you, ũira ũrĩa wa ma na mũnene nĩ matunda marĩa meragwo ma the Holy Spirit. Yes. Macio ũcio nĩguo ũira ũrĩa mũnene. Na Nothing else. ciĩko ciaku nĩcio irĩgwathagĩrĩra. Matunda macio marĩa twaragia ũhoro wa rabu na andũ icio ciothe, Yes. macio nĩmo Matunda marĩa maugaga you are a true believer. Yes. O rĩu ũngĩkorwo ndũgũgĩethana na ũthamaki wa Ngai first. Ĩĩ, na Eh, ũma waguo. Na ũma waguo na ũthingu waguo. Nĩ atĩ no ũtuĩke mũhoi wa rwĩga. Ĩĩ. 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 No ũtuĩke mũhoi wa rwĩga. Nĩ ũkoya na ũrĩiguaga nyoni ikĩina. Rũcinĩ rwa tene. Ĩno nĩ hinya mũno kũigua nyoni ikĩina we ũrarĩire. No ũkorirwo wĩ gũkũ taũni. Taũni kũu gũtakoragwo nyoni. Na gũkũ icagi-inĩ. Ĩĩ. Na gũkũ icagi-inĩ mũtingĩrarĩra. Aca. It's very hard. Yes. People are still generous. Yes. Down there. Ĩĩ. Kwanyu icamara mwana ararĩra. Aca. Ĩĩ. Aca. Ona rĩrĩa kwanakorwo kwĩna thĩna Ona ũhana kwana atĩa. korwo kwĩna thĩna ũhana atĩa. Ĩĩ. Angĩkorwo maguta ma tawa nĩ mateithanagio rĩ. Makahoyanwo. Kamũtu gakahoyanwo rĩ. Munyeria rũtambi. Munyeria rũtambi rĩ. Ĩĩ, kamũtu ka ũmũthĩ tu. Kana gakũmia ngima nĩ yarega kũma rĩ. Ĩĩ. Those things used to happen. But in Nairobi here, where we have 95% are non-believers. Sinners. They are non-believers. 95% and they are church goers. Ũkũrarĩra tu. Mathiaga caci tondũ Na nĩ andũ- mũtugo. na tondũ ũngĩkĩigua nyoni ũkũigua o pararira ya marori marĩa ma mũrĩithi wa ũrĩa metagwo atĩ mabathi marĩa ma mũrĩithi wa Unified Power. Ĩĩ. Macio nĩmo ũkũigua andũ magĩthiĩ Nairobi. Ayo rume Ngai. Ũthiĩ na mbere na kũrarĩra. Ĩĩ. Ĩĩ. Imagine atĩ ũgĩthiĩ kwĩhinga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Ngai arahe. Nginya arĩa matamwĩtĩkĩtie. Nginya arĩa matamwĩtĩkĩtie. Ĩĩ. Na akahe nginya nyoni cia rĩera-inĩ. Yes. That's what he was talking about. Ĩĩ. No rĩu rĩ ndũngĩrwo maũndũ macio tondũ kwĩ mũndũ ũgwetereire. Ĩĩ. Oke akũhoere akaneke aka atĩa. Hingore wĩhinge ũgĩthiĩ kĩrĩma-inĩ. Ti ũgĩthiĩ kĩrĩma-inĩ oke akũhoere. Nĩgetha ũmũtigĩre kĩndũ. Mũndũ athiaga mbere ya Ngai moko matheri. Ĩ no nginya ũrĩa mũndũ ũgweterera nake ndangĩkwĩra ũguo. Aca. Ĩĩ, atĩ ũrĩa ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ ũrĩa akoragwo e provider. Yes. The only thing that we need no ũhoro ũcio wa kwĩ align Ĩĩ. with Nake. seeking the kingdom and its righteousness. Yes. Ũguo tu. Ũguo mũthoni tũkwĩraga kwĩ maũndũ ta gũtinda atĩ ũgĩthiĩ kĩrĩma-inĩ Kwĩhinga nĩ ũndũ wa gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa kũhumba. Na gĩa kwĩhumba. Maũndũ macio nyonaga ona mũndũ ũrĩa ugaga nĩ ithe citakĩrĩ ndona ũkĩte njaga. Aca. Kana atĩ ũkona atĩ agĩthiĩ kwaria atĩ araruta mĩeũ. Ndĩmuonaga TV-inĩ e sawa. Kwani kwa maũndũ macio Ngai no arahe. Nginya arĩa matamwĩtĩkĩtie. Asante sana. Tonya nigetha twambanĩrĩrie nake tũthome maũndũ marĩa matigarĩte, nĩ tondũ ndĩrakĩona tarĩ o maũndũ manini mũno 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 marĩa matigarĩte, nĩ tondũ nĩ tũthomete tũkaigua maũndũ maingĩ tũkohĩga, na mũthia mũthia tũgakĩmenya, akiri wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno, Simon. Nĩ tũmenyete mũkui indo ciake itihutagio. Ĩ, itihutagio. Ũhoro ũcio nĩ wekĩrire ona athuri arata akwa ihoru. Ĩ. Ĩni. Ũhoro harĩa ahurũkĩra, indo Ĩ. ciake ikahurũkania nake. Ciambi gũkũrũgamĩra hau, maũndũ make marũgamĩre hau. Ĩ. Nginya mũthiĩ magoti-inĩ. Nĩ ma. Karibu sana na ũgeithie mũthikĩrĩria. Asante sana. Nĩgetha twambanĩrĩrie, Ĩ. tũthome, na nĩgetha tũkĩgĩe na ũtaũku ũcio wa kĩwatho. Ĩ. Ĩ, karibu sana. Thengiũ mũno man Saimo, ndakena nĩ tondũ wa gũka na gũkinya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngwenda kũgeithia mũthikĩrĩria wa Kameme na ndĩmwĩre karibu sana mũthenya ũyũ. Nĩ wega gũcokagĩria Ngai ngatho. Nĩguo. Tondũ kwĩrĩtwo o mũthenya wokĩra, kĩra Ngai nĩ thengiũ. Very true. Tondũ nĩ andũ aingĩ mendaga kuona mũthenya, no Nĩguo. makaga gũkĩra. Nĩguo, nĩguo. Heho nĩ nyingĩ mũno. Na Very true. ndiĩ kana ĩno nĩyo yetagwo Mworia Nyoni kana nĩ Mworia Nyoni ũkĩte harĩa hatagĩrĩire. Kĩrĩa ũngĩreka rĩ, no gũthiĩ na mbere ũngĩthiĩ na mbere ũgeithĩtie mũthikĩrĩria. Nĩ tondũ heho ĩno ĩna kila mũndũ kũndũ hakuhĩ guothe Kenya ĩno, na gwĩ kũndũ kũngĩ ona mbura ĩrakiura. No ningĩ mũkĩre ũrĩa wokĩra rĩ, woka ũhana rĩ, we nĩ woneka wĩna problem. Gũkũringana mũndũ auma. Ĩ, we nĩwoneka wĩna gathĩna keho. Wĩna thĩna na wĩna problem na heho ĩno. Eh, niĩ heho tũtirĩ Nĩkĩo ũrata. ngwĩciria ona ũrakĩũrĩrĩria kana nĩ muoria nyoni, kana nĩ gathano, kana nĩ nakũ. Nĩ njiguaga heho yoka nĩ kũrĩ ũkaga kũgĩra andũ. Yes, nĩ kũrĩ, very true. Very true. So rĩu ngũkĩhoka andũ makĩrĩ o sawa. Nĩguo nĩguo. Yes, na ndagĩkena nĩ gũka. Na Asante. ndagĩkinya. Na karibu sana. Asante. Ngwĩciria twakoretwo tũkĩarĩrĩria na maũndũ ma kũhana tarĩ kũrĩkĩrĩria, especially maũndũ makonainie na maũndũ ma grants kana maratathi marĩa mangĩkũhe hinya wa gũtwarithia maũndũ ma mũkui na mbere. Yeah, it's true. Na ndona Mũthoni nĩ agwĩkĩra kũrĩa gwĩtagwo Facebook Live, na angĩkorwo we nawe wĩ hau mũthikĩrĩria ũkoretwo twaranĩte na tabarĩra ya Wakiri Gĩcũkĩ wa Nyingĩ na nĩ ũkwenda kũũria kĩũria, no mũũrie kũhĩtũkĩra 20014, onokorwo harĩa mũthia-inĩ nĩ arĩ gĩkũhe namba nĩgetha mũgĩcemania harĩa keheri-inĩ, wamũhũrĩra anja ciothe ngwĩciria ũkoragwo nacio. Tũgeragia. Yes. And it is good. Yes. Karibu sana na ngwĩciria Asante. tũkĩambĩrĩria o harĩa twatigĩrĩire. Last week nĩ twambĩrĩirie the actual process ya gũthiĩ igoti-inĩ na ndeto cia gũthitanga gĩkuũ, na nĩ ndakĩhutĩirie andũ ngĩmera gũthitanga gĩkuũ ti gũthiĩ gwa cibũ, ti gũthiĩ kwa DO, ti gũthiĩ kwa DC, nĩ gũthiĩ igoti-inĩ. Na hau nĩho twambĩrĩirie, na nĩ ndagweteire andũ ngĩmera nĩgetha rĩu ũkinye nĩ wambĩrĩria process ĩno ya gũtwara application ĩno ya gũthitanga gĩkuũ, nĩ harĩ indo iria mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo wĩtharĩte nacio kana wĩbangĩte nacio nĩgetha mbere ya ũthiĩte igoti-inĩ ikorwo cirĩ ready. Na nĩ ndagwetete ngiuga nĩ tũrabatara kĩndũ gĩgwĩtwo death certificate. Ya mũkui rĩu. Ya mũkui. Na nĩ ũkũbatara marũa ma kuma gwĩ cibũ ma gũkiuga mũndũ ũcio aumĩte kũu, beneficiary arĩa atiganĩa, angĩkorwo kwĩna atumia nĩ a matigwo na maũndũ ta macio, na cibũ akiuga nĩ akĩmũĩ na agakĩlist. Na nĩ twaugire marũa macio nĩ magĩrĩirwo kũlist marĩtwa ma beneficiaries in full. Angĩkorwo nĩ andũ makinyĩtie mĩaka 18, namba cia ibandĩ ciao, na angĩkorwo nĩ ciana onao mandĩkwo hau na mandĩkwo nĩ minors. Na koguo then no ũrabatara proposed administrator. Nĩ twaugire nĩgetha ũtware application ĩrĩa nĩ ũrabatara gũkorwo mũĩ nũ ũrathiĩ kũingĩra iratũ-inĩ cia mũndũ ũrĩa ũkuĩte, na kana nũ ũrenda gũthiĩ kũrũgamĩrĩra estate ĩno. Na koguo rĩtwa rĩake ũrĩa proposetwo nĩ family kana nĩ beneficiaries, rĩtwa rĩake rĩkorwo hau na information yake, details ciake, ID, contact numbers na maũndũ macio mothe. Na no twaugire thĩinĩ wa maũndũ marĩa mũndũ akĩbanga nĩ ũragĩrĩirwo gũkorwo na sureties, na tũkiuga at least two sureties. Na surety ngĩtarĩria ngiuga nĩ andũ arĩa makoragwo ho a kũgarantiĩra igoti kuga atĩ mũndũ ũyũ twauga acagũrwo kana mũndũ ũyũ gwatuĩka acagũrwo ta administrator, nĩ tũkũmũrangamĩrĩra na tũkorwo tũrĩ guarantors yake atĩ nĩ agwĩka maũndũ kũringana na ũrĩa watho wendete na ũrĩa igoti rĩgũkorwo rĩkĩmwĩra. Na angĩaga gwĩka, Na angĩaga gwĩka ũguo, ithuĩ tũrĩ sureties nĩ tũkagaramikĩra hathara ĩrĩa estate ĩgathiĩ, kana nĩ tũgoka tũme andũ arĩa mathiĩte hathara nĩ tondũ wa ciĩko cia administrator ũyũ, nĩ tũgoka tũma we make them whole, kana nĩ tũgoka tũcokererie harĩa agakorwo athũkĩtie. Na tareke nyambe njũrie hau, especially ũhoro ũcio wa surety. Surety okaga gĩkuũ gĩothe kĩrathitangwo? Yes. Sureties actually harĩa nona nyamũ iria ciĩtagwo checklist thĩinĩ wathiĩ gũtwara application ĩno ya succession, nĩ akoragwo na kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo checklist, na one of the checklist items ĩrĩa no mũhaka ĩkĩrwo tiki before thitango ĩyo ĩtĩkĩrĩtwo igoti-inĩ nĩ kana mũndũ ũyũ wacagũrwo rĩ, nĩ asupportetwo nĩ sureties kana nĩ arĩ na guarantors. Na guarantors ta rĩu o ũrĩa estate ĩrĩ nene, noguo sureties magĩrĩirwo gũkorwo marĩ na Ũhoti. Ũhoti wa gũkorwo magĩ secure estate ĩyo. Koguo ũngĩkĩigua estate nĩ billions, nĩ wathi billions, ũkamenya andũ arĩa mekĩrĩtwo harĩa ta sureties nĩ andũ mangĩhota gũkorwo makĩrũgamĩrĩra estate kana value kana hathara equivalent na estate So ĩyo. They are billionaires. They are billionaires. No maita maingĩ nĩ ũkoraga andũ matikoragwo na makĩmenya nĩkĩ marandĩka. We ĩragwo we oka sign haha, we wĩ surety, no matikoragwo makĩmenya ũritũ wa gũkorwo wĩ surety nĩ ũrĩkũ. So rĩu ũgakora mũndũ estate nĩ ya mirioni 500, no mũndũ kĩrĩa arĩ nakĩo no kagombe. So Na mũndũ nĩ mwĩkĩre hau. Na nĩ mwĩkĩre hau. So rĩu ũgakora mũndũ ũcio ti qualified gũkorwo arĩ surety. No rĩu harĩa maratathi-inĩ nĩ auga angĩkorwo estate nĩ ya mirioni 100, ũgakora nĩ auga niĩ nĩ nda guarantee mirioni 50, ũcio ũngĩ nake kauga nĩ nda guarantee icio ingĩ mirioni 50, no ndaramenya nĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere. Na gũkĩagĩrĩirwo gũkorwo mũndũ before ũthiĩte gũtuĩka surety ũgagĩkorwo ũkĩ understand nĩ maũndũ marĩkũ mangiumĩra, although rĩu nĩ ũgĩkoraga rĩu andũ arĩa matuĩka surety nĩ andũ arĩa moĩ administrator, nĩ maramenya kana nĩ mũndũ ũngĩ misbehave kana nĩ mũndũ ũtangĩ misbehave. No rĩu andũ mati understandaga mũno, but that is the purpose ya surety. Na no twagwetire tũkiuga kĩndũ kĩa mũico kĩrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo nakĩo. O hau rĩ, hau ha surety rĩ, harĩ kĩũria kĩngĩ ndĩrageria kwĩyũria. Kana surety no agĩkorwo ĩ among the beneficiaries, kana nĩ andũ magũkorwo me nja wa beneficiaries? Sureties matiagĩrĩirwo gũkorwo marĩ beneficiaries for one reason. Beneficiary ndangĩ guarantee gũ secure interest ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũnyita harĩa. Surety ũyũ nĩ wa kũ make sure beneficiary arĩa nĩ makinyĩrwo nĩ indo iria magĩrĩirwo nĩ gũkinyĩrwo. Na angĩkorwo nĩ creditors, andũ arĩa estate yatiga na thi kana yatigwo na thirĩ wayo, sureties maka make sure andũ arĩa nĩ marĩhwo mathirĩ mao, no mwene thirĩ ndangĩthiĩ gũtuĩka surety na beneficiary ndangĩthiĩ gwĩ secure atĩ administrator arĩ indo ciothe kana athiĩ endie indo ciothe, rĩu gũtuĩke beneficiary Nĩngamũrũgamĩrĩra. no ũrerĩha. Ĩĩ, kana nĩwe ũrerũgamĩrĩra. Kana ũrerũgamĩrĩra. So magĩrĩirwo gũkorwo marĩ andũ marĩ outside group ĩno ĩrathiĩ kũ benefit, nĩgetha makorwo makiuga rĩu nĩ ma secure interest ya estate. Yes. Very good, tuendelee. So nĩ twagwetete tũkiuga nĩ kũbatara gũkorwo also na document. Ririkana harĩ na indo iria ciatigwo thĩinĩ wa estate, nĩ ũrabatara gũkorwo na document cia kuonania atĩ nĩma indo icio ciristĩtwo hau nĩ cia mũndũ ũcio ũkuĩte, nĩgetha mũtigathiĩ kũgaya indo itarĩ na rĩtwa rĩa mũndũ ũcio. Na nĩ harĩ kesi ndacemanĩtie nayo ya mũndũ wekĩte ũguo sometimes back, mũndũ agĩthiĩ akĩlist mũgũnda thĩinĩ wa estate, no for some reason igoti rĩtianotire atĩ title ya mũgũnda ũcio yarĩ na rĩtwa rĩa mũndũ ũngĩ tiga mũkui. Koguo indo ici hĩndĩ ĩrĩa ciakinya nĩ kũgayanwo, ũgĩthiĩ gwĩka transfer, mũndũ athiaga na grant ĩno. No kwarorwo grant nĩ ya mũndũ X, no title nĩ ya mũndũ Y. So rĩu grant ĩyo, succession ĩyo ndĩngĩgũteithia gwĩka transfer. Rĩu ningĩ ũgacoka rĩu kũbocwo ũthiĩ rĩu ũgethe mwene title ĩno, okorwo nĩ akuire, rĩu mũthiĩ mũgathitange gĩkuũ gĩake nĩgetha mũgũnda ũcio rĩu ũtransferĩrwo kuma mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo nĩ wega andũ kũmenyerera maka make sure document iria kana assets iria ciĩ thĩinĩ wa maratathi marĩa nĩ iria ciĩna rĩtwa rĩa deceased. Nĩ na hau nĩho hega nĩ wagweta wega, tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ makoragwo they are holding still to title deeds itarĩ na marĩtwa mao. O mũndũ aigaga nĩ ngeka kĩ, Nĩ ũgeka transfer. Nĩ ngeka transfer. Na ngwĩciria hau hakĩrĩ ona danger ĩkĩrĩ ho. Nene. Nĩ hena danger ĩkĩrĩ ho ya gũgĩkorwo atĩ nĩma gwaku mũciĩ wĩna title no ndĩrĩ yathoma rĩtwa rĩaku, no Ndĩrĩ rĩtwa mũgũnda ũcio we nĩ wĩtĩkĩrĩtie nĩ wĩtĩkĩrĩte nĩ wĩtĩkĩtie atĩ nĩ waku, ona arĩa mũkwenderio nake nĩ etĩkĩtie nĩ waku. Koguo rĩngĩ no agreement mwĩ nacio wetereire tũgathiĩ gwĩka kĩ. Kana nĩ ũkoraga maita maingĩ ũgakora mũndũ nĩ acainĩirwo kinya transfer, nĩ anengeretwo document ciothe, no rĩu time ya gũthiĩ gũcitwara rĩu kũrĩa kwa lands nĩgetha ĩkĩrwo registration, ũgakora mũndũ ũcio nĩ ahũthĩrĩria, mwaka nĩ wathira, rĩu ũgakora ũrĩa nake wamwendeirie nĩ akua. Rĩu thĩna nĩ atĩ angĩkorwo family kana ciana na mũtumia wake kana atumia ake matioĩ nĩ kwarĩ mũgũnda ta ũcio wendetio, macoke mathiĩ mone ka photocopy ga title thĩinĩ wa nyũmba, mambire kuga ĩ na mũthee nĩ arĩ na indo gũkũ ĩ na title original ndĩroneka. So for some reason mathiĩ ma advertise title ĩyo nĩ yorire na maheo title ĩngĩ. Rĩu mathiĩ gwĩka succession, rĩu ũkorage rĩu we wĩna indo ciothe kinya original title, no nĩ kwarutirwo title ĩngĩ original tondũ maugire nĩ yorire. Rĩu ũgakora rĩu nĩ mwambĩrĩria ngucanio tondũ mo matiũĩ nĩ ciendetio, no nĩ makora record cia kuonania nĩ kwarĩ indo ta icio. So No wega gũkĩ make sure kĩndũ kĩrĩa mũrathiĩ kũgayana nĩ kĩrĩ rĩtwa-inĩ rĩa mũkui, nĩgetha mũtigathiĩ kũgayana indo ciene, kana mũtikambĩrĩrie succession yathira mũkore rĩu nĩ mwagĩa na deadlock, mũtingĩhota rĩu kũ proceed, mũtingĩhota gwĩka transfer, tondũ indo icio ti cia mũkui. Nĩguo. Ĩĩ. Koguo rĩu no nginya mũgĩkorwo na document icio. No mũhaka mũkorwo na document, either title deeds, either logbooks, share certificates, kana kĩndũ o gĩothe gĩa kuonania kĩndũ kĩu mũrenda kũgayana nĩ kĩa mũndũ ũcio ũkuĩte. Angĩkorwo nĩ accounts, gũkorwo na evidence ya kuonania account ĩyo ti joint, no nĩ ya mũndũ ũrĩa ũkuĩte. Either no mũrute ATM, no mũrute bank statement, kana maũndũ ta macio, kana document o yothe ya kuonania kĩndũ kĩu nĩ gĩake. Na koguo icio nĩ icio imwe cia document iria kana maũndũ marĩa mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo namo mbere ya ũthiĩte gũtwara application ya gũthitanga gĩkuũ. Na ũmũthĩ no nyende tũhutie rĩu application ĩno ĩkoragwo ĩhana kana ĩhana atĩa. Application ĩno no ta nĩ fomu cikoragwo thĩinĩ, nĩ fomu special cikoragwo ithondeketwo nĩ tondũ wa igoti rĩrĩ rĩa succession. Na ũngĩririkana tũkĩgweta nĩ twaugire ti magoti mothe maiguaga macira maya ma succession. Very true. Koguo nĩ magoti special na maratathi mamo makoragwo bado marĩ o special. Koguo nĩgetha ũtware application ĩyo, nĩ ũramenya nĩ fomu namba cigana wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nayo. Na hau nĩho mawakiri rĩu maingĩragĩra, nĩgetha makwĩre angĩkorwo kwĩna will rĩ, ũgũthiĩ na fomu namba ĩno, angĩkorwo gũtirĩ na will, ũgũthiĩ na fomu ici na ici na ici. Fomu ĩyo no mũhaka ĩkorwo na rĩtwa rĩothe rĩa mũkui. Na nĩ ũkoraga maita maingĩ nĩ mũkui ena marĩtwa maingĩ, ũgakora rĩtwa rĩa kĩbandĩ nĩ Gĩcũkĩ wa Nyingĩ, no ũgakora nĩ harĩ mũgũnda agũrĩte wandĩkĩtwo Anthony Gĩcũkĩ, no rĩtwa wa Nyingĩ rĩtirĩ ho. Ũgacoka ũgakora he handũ arĩ na akaunti yandĩkĩtwo wa Nyingĩ Gĩcũkĩ. Ũgacoka rĩu ũgakora marĩtwa make ma indo ici, especially andũ arĩa tene, no akoraga mũndũ ena marĩtwa maingĩ. No akoraga kinya kwĩ mũndũ ũretwo Gĩcũkĩ son of Wanyingi na taito ĩmwe, ũgakora ĩngĩ ĩna marĩtwa macio. No mũhaka fomu ĩyo ĩkorwo na marĩtwa macio make mothe. Koguo gũkora A alias B alias C, okorwo ena marĩtwa kĩbaũ mothe makũristwo harĩa. Na koguo no mũhaka rĩtwa, full name, rĩkorwo harĩa na aliases ciothe ikorwo harĩa. Fomu ĩyo no mũhaka ĩheane mũthenya ũrĩa mũndũ ũcio akuire. Ririkana nĩ tũkĩambĩrĩria nĩ twaugire mũthenya ũrĩa mũndũ akua nĩ very important, nĩ kũdetermine nĩ watho ũrĩkũ ũkũhũthĩka. Na nĩ twaugire watho ũyũ tũrahũthĩra wambĩrĩire kũruta wĩra 1st July 1981, na koguo angĩkorwo mũndũ akuĩte 1970s, ũkamenya nĩ mawatho marĩkũ makũhũthĩka na nĩ marĩkũ matakũhũthĩka. Koguo the date na kũrĩa mũndũ akuĩra nĩ very important. Also form ĩyo nĩ yugaga the last known residence ya mũndũ ũcio, mũndũ ũcio akuĩrĩire kũ, aikaraga kũ, athikirwo kũ, kana maũndũ ta macio. Information ĩyo nĩ ĩbatarĩkanaga. Mũndũ ũyũ watwara application rĩ, relationship yake na mũkui rĩ nĩ ĩrĩkũ? Na koguo no mũhaka ũ disclose thĩinĩ wa fomu ĩrĩa, uge mwĩtanĩtie atĩa na mũkui, nĩgetha kũmenyeke wĩna right ya gũkorwo ũgĩthiĩ igoti-inĩ kana ndũrĩ na right. Angĩkorwo wĩ brother, angĩkorwo wĩ mother, wĩ sister kana kĩ, no mũhaka ũ disclose harĩa, nĩgetha igoti rĩkorwo rĩkĩmenya ka ũrĩa mwĩtanĩtio na kana nĩ ũrĩ ũmwe wa arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩnengerwo grant. No mũhaka fomu ĩyo nayo yonanie mũndũ ũyũ agĩkua rĩ, nĩ atigĩte will, was there a will or not? Nĩgetha angĩkorwo kũrĩ na will, mũtaratara ũrĩa igoti rĩrũmagĩrĩra nĩ tofauti na kũrĩa gũtarĩ na will. Angĩkorwo nĩ kũrĩ na will, no mũhaka will ũyũ ũmĩ attach thĩinĩ wa maratathi macio kana thĩinĩ wa application ĩyo. Then ta ũrĩa ngũgwetete, no mũhaka ũheane addresses cia mũndũ ũrĩa ũrarũgamĩrĩra estate ĩyo na contact details ciake, nĩ tondũ wa communication ya igoti nake na communication ya mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo na interest thĩinĩ wa estate ĩyo. Kũrĩ mũndũ ũngĩona nĩ kwabairwo kana nĩ gwathiĩ gũthitangwo gĩkuũ na mũkui nĩ arĩ na thirĩ wake, nĩ ekũbatara kũmenya ũrĩa angĩkinyĩra mũndũ ũyũ ũracagũrwo, nĩgetha makĩmenye ũrĩa gathirĩ gaka gake gagũkĩrĩhwo. Application ĩyo no mũhaka ĩ list all the beneficiaries ta ũrĩa marĩ thĩinĩ wa marũa ma cibũ. Na koguo rĩu hau nĩho marũa ma cibũ mokaga. Nĩgetha ndũkongerere mũndũ ũtarĩ ho, ũtarĩ beneficiary, kana mũndũ ũtagĩrĩirwo gũkorwo akĩ benefit na estate ĩno. The same thing thĩinĩ wa application ĩyo, no mũhaka ũheane a full inventory ya assets na liabilities. Assets nĩ kuga kĩndũ gĩothe gĩatigwo na rĩtwa rĩa mũndũ ũyũ no mũhaka kĩristwo harĩa. Then oho no mũhaka o list liability iria ciothe ciatigwo. Mũndũ ũyũ nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩirwo kũrĩhwo na kũu nja atiga, nĩ mathirĩ marĩkũ, either nĩ arĩ na thirĩ wa thibitarĩ, mbirũ ya thibitarĩ ĩkĩrwo harĩa ta liability. Ũcio nĩ thirĩ wagĩrĩirwo kũrĩhwo nĩ estate. Angĩkorwo nĩ kwarĩ na mbeca cia mathiko, no mũhaka ciandĩkwo harĩa. Mũtu woirwo, mũcere woirwo handũ na ndwarĩhirwo, mbeca icio ciristwo harĩa nĩgetha cikorwo cikĩmenyeka mũndũ ũcio kana estate yake ĩna thirĩ fulani. Angĩkorwo nĩ kũrĩ na marũni matigirwo bengi, maristagwo harĩa ta liabilities. Maristwo harĩa nĩ mateithagĩrĩria igoti kũmenya atĩ before indo ici cidistributĩtwo nĩ harĩ na maũndũ marabatara gũkorwo makiriyĩtwo mbere ya indo cigayanĩtwo. Na angĩkorwo toguo ngugĩte, angĩkorwo kũrĩ na will, then no mũhaka will ĩyo ĩnyitithanio harĩa. Na angĩkorwo nĩ oral will, ririkana nĩ twaugĩte ũhoro wa written na oral will. True, true. Oral will ndĩrĩ na evidence, kĩrĩa kũrĩ nĩ witnesses. Koguo no mũhaka ũ disclose marĩtwa ma witnesses na mandĩkwo harĩa, na gũtuĩke nĩ kwarĩ na oral will and these are the witnesses, nĩgetha rĩu gwakinya nĩ harĩa nĩ kũ prove will ĩno nĩ valid, then arĩa nĩmo magetwo. Na igoti information ĩno ĩraheanwo nĩ ĩteithagĩrĩria igoti gũkorwo rĩkĩ make sure atĩ mũndũ ũrĩa ũranengerwo grant ĩno kana andũ arĩa mara benefit na estate ĩno nĩ andũ arĩa magĩrĩirwo na nĩ andũ arĩa akinyanĩru, nĩgetha ndũgathiĩ ũtware administrator harĩa gũcoke kũmenyekage baadaye is a minor, kana ũtware mũndũ ũngĩ harĩa ũkore nĩ mũndũ of unsound mind, nĩ mũndũ tũra understand kinya nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Koguo minors, andũ arĩa matarĩ na meciria makinyanĩru, na andũ arĩa bankrupt, mũndũ ũrĩa ũndikĩrĩtwo nĩ igoti atĩ ũyũ mathirĩ marĩa arĩ namo nĩ maingĩ kũrĩ Kĩrĩa nakĩo. Capacity yake ya Ya kũrĩha. Kũrĩha. Na koguo mũndũ ũcio nĩ gũtuĩkaga nĩ incapacitated, ndarĩ na hinya wa gũkorwo akĩrũgamĩrĩra any estate, na koguo igoti rĩtingĩhe mũndũ ta ũcio grant. Another thing nĩ atĩ kambuni ndĩngĩthiĩ kũbaira ta administrator. Koguo ndũngĩkorwo na administrator rĩtwa nĩ XY Limited. Kambuni ndĩngĩthiĩ ĩtuĩke administrator, except the only corporate body yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ administrator nĩ public trustee, tondũ ĩyo rĩu nĩ is an office ĩcagũrĩtwo nĩ watho gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra estate on particular circumstances. Na koguo those are some of the issues iria ciagĩrĩirwo gũkorwo harĩa thĩinĩ wa application ĩyo. Thank you. Ĩĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria kahinda gatarĩ kũra. Asante sana. Na wakiri, nĩ twagĩtika rĩu document iria ciothe tũrabatara. Nĩ twakĩmenya rĩu nũ ũkĩagĩrĩirwo gũkorwo harĩa fomu-inĩ ici. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ atĩ rĩu no gweterera. Nĩ process, process umaga one stage ũgathiĩ next. Na rĩu harĩ kĩũria gĩũkaga mũno, ta rĩu wahota gũkora thĩinĩ wa beneficiaries nĩ harĩ na andũ amwe makinyĩtie mĩaka 18 na angĩ nĩ minors. Nao watho ugĩte harĩa hena minors, tugaga that is a continuing trust. Mũndũ ũmwe ndangĩthiĩ kũ apply ta administrator arĩ wika. No mũhaka makorwo marĩ at least two, nĩgetha ũmwe nĩ ararũgamĩrĩra estate, alafu ũyũ ũngĩ nĩ egũka arorage interest cia ciana iria citangĩhota kwĩyarĩrĩria. Koguo handũ hothe hena ciana nini thĩinĩ wa succession, no mũhaka hakorwo na administrator at least erĩ. Na mũndũ ũmwe angĩteng'era athiĩ abaire succession arĩ wika, then igoti rĩnoti atĩ ũmwe wa beneficiaries kana amwe a beneficiaries nĩ minors, igoti rĩu rĩtingĩ approve application ĩyo. Mũndũ eragwo acoke athiĩ oke na administrator ũngĩ, nĩgetha makorwo marĩ erĩ. Koguo mũndũ ũmwe ndangĩrũgamĩrĩra estate ĩrĩ na minors. Na Hĩndĩ ĩrĩa andũ marathiĩ kũ apply kana kũ make application ĩno, to mũndũ wothe ũngiuma na kũu athiĩ atuĩke administrator. Thĩinĩ wa watho wa succession nĩ ũkoragwo ũheanĩte list ya priority, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akua, no wa mbere mũno wagĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ kũrũgamĩrĩra. Na watho nĩ ugĩte ũhoro wa number one, surviving spouses. Koguo angĩkorwo nĩ mũthuri wakua kana nĩ mũtimia wakua, either spouse ũrĩa watigara, ũcio nĩwe ũkoragwo na priority nene mũno. Na nĩ hakoragwo na ngucanio mũno, especially gatagatĩ ga aciari, either mĩena yerĩ. Wahota gũkora either nĩ mwanake wakua, ithe wa mwanake nĩ arenda kana ithe wa mũthuri ũyũ nĩ arenda gũkorwo nĩwe ũrarũgamĩrĩra estate ĩno, na nĩ harĩ na mũtimia watigwo. Koguo watho ugĩte mũtimia ũcio watigwo nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo akĩrũgamĩrĩra, na angĩkorwo nĩ mũtimia wakua, mũthuri wake nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ kũ apply gũtuĩka administrator. Now angĩkorwo hatirĩ na surviving spouse, then nĩho ũkaga to the other beneficiary. Rĩu hau no ũke ũrore ũhoro wa either brothers, sisters, either no ũrore ũhoro wa ciana, kana nĩ kũrĩ ciana ciatigwo, kana ta maũndũ ta macio. Koguo kũringana na closeness ya mũkui na andũ arĩa matigwo, nĩyo ĩditamainaga after surviving spouse no ũngĩ ũrĩ list-inĩ ĩyo ya gũtuĩka administrator. Now angĩkorwo hatikĩrĩ na andũ arĩa marĩ close, then hau rĩu nĩho ũkoraga andũ rĩu nĩ maragĩthiĩ kũrĩ public trustee. Public trustee onake no athiĩ igoti-inĩ atuĩke administrator. Now nĩ harĩ category ya andũ metagwo creditors. Creditors no akorwo mũndũ nĩ akua na arĩ na thirĩ wa mũndũ fulani, na famĩlĩ ndĩrathiĩ gũthitanga gĩkuũ, na koguo andũ aya makombithĩtie mũkui no mateng'ere igoti-inĩ mauge nĩ marenda either famĩlĩ yũke ĩthitange gĩkuũ, na angĩkorwo matigũthitanga gĩkuũ, then andũ aya metĩkĩrio gũtuĩka administrators. Purpose yao nĩ gũthiĩ kũrikava mbeca iria ciĩ harĩa. Na koguo angĩkorwo famĩlĩ ndĩrĩ na interest, na mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wakĩheanĩte indo ciake nĩwe ũrakĩenda gũkĩrĩhwo thirĩ, koguo ciakĩrĩ na mĩtũkĩ, famĩlĩ no ikorwo ndĩrĩ na ihenya, na koguo hau nĩ hetĩkĩrĩtio creditor gũthiĩ igoti-inĩ gwĩtia marũa maya ma gũtuĩka administrator. Na igoti no rĩtwarithie ndeto ngĩtuĩka mũti. Koguo my question is, inyuĩ mwarega gũthiĩ rĩ, na hihi nĩ mwakĩrega gũthiĩ rĩ, mũgũcaba kĩ? Mũtigũcaba search, tondũ the fact atĩ mũtinathiĩ igoti-inĩ ndĩna mweheria list-inĩ ya beneficiary. Very good. No rĩu gwakinya nĩ harĩa mĩgaĩre ya indo, mũgambo wanyu ndũkũiguo, tondũ nĩ ũkuona rĩu mũndũ nĩ agĩthiĩ akauga, "Niĩ ndinaiganĩra haha." Koguo mwaga kũ participate, rĩu mũgagĩkora nĩ mwakĩgaĩrwo indo iria kũringana na andũ arĩa angĩ maugire, no ti woni wanyu. Koguo woni wanyu nĩ gũkorwo wagĩte haha, no tondũ igoti nĩ rĩamũhe opportunity ya gũkorwo mũgĩthiĩ kũheana position yanyu, na nĩ mwarega, na mũtira renounce, mũtirauga nĩ mwarega na mũtirenda kũgaya. Mũtiugĩte mũtirenda kũgaya, na mũtirenda andũ arĩa marenda kũgaya mathiĩ na mbere, mũrenda o gũikara mũmanyitĩrĩire hau. Rĩu igoti no rĩgĩthiĩ na mbere, no mũhaka mwambe mũheo that opportunity. Oh, very good. Now grant ĩngĩthiĩ ĩheanwo andũ amwe matamenyithĩtio, kana andũ amwe beneficiaries amwe mataparticipatĩte na matiaheirwo chance ĩyo, grant ĩyo no ĩcoke ĩkanjwo baadaye. Ona mangĩkorwo mehanda na magekĩrwo thĩinĩ wa beneficiaries? Ona mwĩkĩrĩtwo harĩa, no signature cianyu itirĩ ho, na hatirĩ na ũira wa kuonania nĩ mwetirwo mũkĩaga gũka, andũ acio mangĩgacoka mamenye, na andũ aingĩ nĩ mekaga ũguo, ũgakora succession irabairwo na thiri. Mũgacoka kũmenya indo nĩ ciagayanirwo muona survey yoka gwatũra mĩgũnda. Angĩkorwo mĩgũnda ndĩratũrwo, mĩgũnda ĩ sawa, nĩ gũthiĩ gũtransferwo. Rĩu mũtikĩmenyaga kinyagia when it's too late. Ũgakora indo imwe nĩ kwendia irendio na mũtiũĩ. So now application ĩno rĩu nĩ complete, rĩu mwĩ ĩ sawa. Yakinyanĩra ũguo, mwagĩrĩirwo rĩu kũmĩtwara magoti marĩa twaugire. Ririkana nĩ twaugire kũrĩ igoti inene rĩrĩa rĩthikagĩra macira ma kuma mirioni 20 gũthiĩ na igũrũ. Na angĩkorwo estate nĩ thĩ ya mirioni 20, rĩu ũgagĩthiĩ magoti maya Magoti maya manini. manini. Na angĩkorwo ũkĩrĩ mũithĩramu ũgathiĩ Kadhi's Court. Koguo wĩna application ĩyo rĩu ũkeyũria nĩ igoti rĩrĩkũ rĩu tũrathiĩ. No rĩu macio nĩ mawĩra rĩu ma mawakiri. Rĩu ũcio nĩ wĩra wa wakiri. So ũgatwara application ĩyo kũrĩa igoti-inĩ registry ũkamĩrĩhĩra. Now warĩkia kũmĩrĩhĩra, watho ugĩte gĩkuũ o gĩothe no mũhaka gĩthitangwo thĩinĩ wa ngathĩti ya thirikari. Koguo nĩ kuga wamĩtwara harĩa, ĩgathiĩ ĩgatwarwo ĩkanĩrĩrwo thĩinĩ wa Kenya Gazette. Na yanĩrĩrwo Kenya Gazette, purpose nĩ ĩmwe, nĩ kũ notify mũndũ wothe ũngĩkorwo na interest amenye atĩ nĩ kũrĩ na gĩkuũ kĩa mũndũ fulani gĩathitangwo. Na indo ciake nĩ iragaywo. Na indo ciake nĩ iragaywo. Angĩkorwo nĩ arĩ na thiirĩ waku, rĩu hau nĩho wagĩrĩirwo nĩ kũmenyera. Angĩkorwo andũ arĩa mara proposal harĩa ti beneficiaries, rĩu hau nĩho ũmenyagĩra. Nao warĩkia kũmenya ũguo, watho ugĩte kumania na mũthenya ũrĩa Kenya Gazette yauma, date ya ngathĩti ĩyo, wĩna ndukũ 30 cia gũkorwo ũgĩthiĩ kũbinga igoti kũhe andũ arĩa ma proposal ta administrator. Koguo hau nĩho ũbairagĩra kĩndũ gĩtagwo objection. Ũkauga nĩ ũra object mũndũ fulani gũtuĩka administrator nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩmwe na kĩngĩ. Either ti beneficiary, either arĩ list-inĩ ya haraihu mũno, nĩ arũgire raini, kana maũndũ ta macio. Na no mũhaka ũmĩkĩre within 30 days. Wamĩkĩra nja ya 30 days, objection ĩyo nĩ ĩgũteanĩrio. Tondũ gũkorwo mĩkĩrĩte nja ya matukũ marĩa mathirĩte. Rĩu nĩ ũkoraga andũ nĩ kũgayana maragayana indo. Ũgacoka ũgakora mũndũ ũngĩ nĩ ateng'era gwĩkĩra objection. Document nĩ njega, no yekĩrwo kahinda karĩa gatagĩrĩire. Gatagĩrĩire. Koguo cira ũcio ũgũthiĩ igoti-inĩ, ũgacoka ũteanĩrio. Koguo nĩ wega mũndũ kũmenya, angĩkorwo ndũrenda mũndũ fulani atuĩke administrator, kanya gaku ga kũmũgirĩrĩria nĩ ndukũ 30 kumania na mũthenya wa ngathĩti. Na rĩu njũrie atĩrĩrĩ, ngathĩti ĩno wamĩta kĩ? Kenya Gazette. Kenya Gazette. Yonekanaga kũrĩa kwa government printer. Rĩu ndũgũgĩkorwo na ihinda iraya mũno. Gwĩkaga atĩrĩrĩ Saimo, watho rĩ, nĩ watho wenyewe, nĩ watho. No watho wenyewe nĩ ugaga mũndũ wothe nĩ anjũĩ. Nĩ watho ũrauga. Atĩ everybody is assumed to know the law. Koguo ndũngĩthiĩ uge ndũoĩ nĩ kũrĩ kĩndũ ta Kenya Gazette. Nao ngathĩti ya thirikari ĩrutagwo o Friday, o Friday. Tiga ici rĩu tũrakĩona nĩ irauma nginya thaa thita cia ũtukũ. Ici nĩ ciarehire thĩna rĩu. So no ngathĩti yumaga every Friday. Wathiĩ harĩa government print harĩa Haile Selassie Avenue. Nĩ ũkũheo copy ya maũndũ marĩa mothe manĩrĩirwo ma wiki ĩyo. Angĩkorwo nĩ ikuũ iria ithitangĩtwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩ ũkũheo copy ya notices icio. Rĩu ũkĩrore kana nĩ hakĩrĩ gĩkuũ kĩa mũndũ ũngĩkĩmenya, kana mũndũ ũrĩa ũkĩrĩ na gathirĩ gaku na nĩ akuire, kana gĩkuũ gĩake nĩ gĩthitangĩtwo. So notice icio ciumaga every Friday. Wabaira objection again, ta ũrĩa tũkugĩte hĩndĩ ya citation, no mũhaka rĩu objection ĩyo yambe iguo mbere ya succession ĩyo ĩthiĩte na mbere. Koguo igoti rĩa mbere rĩthikĩrĩrie mũndũ ũyũ arabinga nĩkĩ. Na angĩkorwo kũbinga gwaku nĩ kũrĩ na merit, then igoti rĩgakiuga mũndũ ũcio ndakũheo grant gwĩkĩrwo andũ angĩ. No angĩkorwo igoti nĩ rĩona atĩ objection yaku ti justified, nĩ tondũ ndĩrĩ na itũmi njega, kana nĩ justified no yabairwo nja ya mahinda marĩa igoti riugĩte, then objection ĩyo nĩ ĩgũteanĩrio na rĩu igoti rĩkiuge ũhoro ũcio ũthiĩ na mbere. Now angĩkorwo objection nĩ yateanĩrio kana gũtirĩ na objection, after ndukũ 30 ciathira nĩho mũndũ aheagĩrwo grant ya mbere. Grant ĩno ya mbere ĩheanagwo ĩkoragwo ĩrĩ limited, nĩ ya gũgwĩtĩkĩria kwambĩrĩria rĩu kũrĩha mathirĩ marĩa marĩ ma estate, gũthiĩ gũthitanga andũ arĩa marĩ na thirĩ wa estate, na gũthiĩ kũngania indo iria ciagĩrĩirwo nĩ kũnganio nĩgetha iprepaywo kahinda ga gũkinya Ga gũthiĩ gũcigayana. Koguo grant ĩno ya mbere nĩ gwĩtĩkĩria mũndũ, either rĩu no ũthitangwo we waheo grant, no ũthitangane, no ũthiĩ gwĩka maũndũ marĩa estate yagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ririkana nĩ twarĩtie ũhoro wa limited grant. Grant ĩno yoka ndũrabatara limited grant. Angĩkorwo nĩ tenant marĩ kuo, no ambĩrĩrie kuoya rent. Rent. Angĩkorwo nĩ kĩndũ kĩrabatara extension, no wĩke extension. Angĩkorwo nĩ contract irabatara gũcaĩnwo, grant ĩno nĩ gũgwĩtĩkĩria rĩu gũkorwo ũgĩcaĩna maũndũ ta macio. Koguo ĩgũteithagĩrĩria kũ manage estate na ĩgacoka ĩgagwĩtĩkĩria gũthiĩ kũ represent estate thĩinĩ wa macira marĩa marĩ igoti-inĩ. No grant ĩno ndĩgwĩtĩkĩrĩtie kwambĩrĩria kũheana indo kana gũcigayania, no ya gũgwĩtĩkĩria kũ manage na kũ preserve. Tũrũgamĩre hau tondũ ndĩrona tarĩ ho rĩu ũhoro rĩ. Ngwĩciria ya gwĩtĩkĩria tu kũ manage kũ manage na kũ preserve. Na kũ preserve. Koguo he kĩndũ kĩngĩ gĩetereirwo. He kĩndũ kĩngĩ gĩetereirwo, na nĩkĩo ndauga nĩ grant ya mbere na nĩ limited. Nĩ limited. Ĩĩ. Thank you. Yes, auntie. Heana namba, wakiri. Namba yakwa nĩ 0727 059 050, 0727 059 050. Koguo next week tũgathiĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ na gĩgakorwo gĩ kĩa mũico. Rĩu tugĩre succession bye bye. Asante sana. Thank you. Thank you, na ũgĩe na ũtukũ mwega. Ona inyuĩ taguo. Na angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũkwenda gũtonya thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Ngema, nĩyo Ngema Cultural Association, nĩ